Mũgũnda-inĩ wa Gita Farm itũra-inĩ rĩa Ikino Gĩthũngũri, Gĩtaũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩĩra ng'ombe ciake mahuti nĩguo gũgĩkinya mathaa ma gũkama ng'ombe ciake imũhe iria. Mũrĩmi ũyũ nĩacenjetie ũrĩa araheaga mahiũ make irio mageria-inĩ ma kũnyihia thogora wa ũrĩmi nĩguo baita yake ndĩkanyihe, amu ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩguo ũboco wake wa o mũthenya. Thirikari tũrwe cost ya irio meheri igoti ithĩane thĩinĩ wa irio no tũhote kũrĩma iria ona tũkorwo gũtirĩ iria rĩngiuma na nja. Society cia iria igũithĩtie thogora wa ũrĩa magũragĩra arĩmi iria na ciringi 2 ona kana ciringi 3, ũndũ ũrĩa ũturĩte arĩmi makĩhoya thirikari cia kaunti hamwe na arũgamĩrĩri a society kumĩra na gwetha thoko nja ya bũrũri nĩguo kwaga kuna mũrĩmi guoko. Meciria ũrĩa thoko ingĩoneka makĩria na ateti acio mũno mahote gũtuonera ona mbegũ icio ndĩrari horo wacio kuma na nja. Nĩ matũrehere mbegũ matwĩre ici mbegũ nĩcio tũrenda mũhe ng'ombe cianyu, nĩtũrenda mũkinye iria kuma rita 40, rĩu horo ũcio ũngĩ wa market na kĩmũ tũtigĩre. Thengia wa thirikari ya kaunti kwĩranĩra atĩ nĩ ĩgũthugunda watho wa kũrũgamĩrĩra society ici na kũhota kũramata mathogora ma iria, arĩmi no mathiĩte na mbere kũhoya thirikari ĩmahe mbegũ thuranĩre na irio cia mahiũ njega na nginyanĩru. Turenda andũ othe rĩu tũrũmagĩrĩre nĩgetha tũkamenya mũratinia mbeca cia andũ nĩkĩ, tondũ tũkwenda andũ marĩhagwo thithino yao ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu arĩmi moete ũrĩmi wa kĩrĩu wa kũhe mahiũ mao irio ingĩtiga iria cithĩagwo ithĩi-inĩ kana iria metaga mũtu, gũkũ magĩtukania mahuti na macica nĩguo kuongerera iria mĩtũngi-inĩ yao. Koragwo irio rĩngĩ cina goro mũno, koguo na gũthondeka iria ũkahũthĩra irio nyingĩ no iria rĩrĩa irathondeka nĩ inini, koguo nĩkĩo tũ prefer gũkorwo na ta silage teyo na macica ta mau tũkahota gwĩthondekera citũ. Rĩu mwĩhoko wa arĩmi a iria ũrĩ moko-inĩ ma society iria mendagĩria iria, amu nĩcio ciamerĩire ũrĩa thogora wa iria ũkwambatĩra kuma ciringi 32 ũkinya ciringi 40 harĩ o kiro. Thuthagĩra ng'ombe na ĩgaikũrũkia iria, noguo ekĩrire speaker thĩinĩ wa kiugũ gĩake kĩa ng'ombe handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.